riu ndamenyaga atiriri ha tondu ndereba ni acokire ri ni mwene horoke okurehia ndarugamia ndira ngari mwega wimbo tangiri waita niwe ndakuraga atiri nona ira ira ndakurie cia ira ndingikuhe ngukuhe umuthi kuria ndirarandire ta imagine ma urakinyire tha 5 ndabe ndauga ndigutinda ngikwira tondu ndiari mukenu urari murakaru coko ni thayo ni uramenya gukinya haria kiria haria gitaru ri twarekeirio gitaru kongo oh my kongo na miakeo kongo no ni wega wakwa ndi mithire akwa ni hiukaga muno menyerete kuhiukaga kwa mahora thogono ikwa joba ci kwambata nginya kuria kongo ndakinya ha Westland ri ndauga ni ndagwira andu mugogoteni ihurite atia ndwe ngari tiraingira andu me mugogoteni iguru tini wa mwico ndirenyua ho na ndereba mugogoteni ni aregete nyingire mugogoteni umenya ndereba no we bureki na no we signal ya kuingira na ne kuhura honi na kugabu wai ukona ndo mehera bara yes lau ni ndiranyua mugogoteni ni tothie na ndereba haruke uni kamwikoroka kamisia haruke tere ithio turi arituri turamuoya arashuha na gicuma na ni ndeciria atiri kana thi haria mbere ndimuteithie tucoke na thi ndereba arahotire gucoka thiri auga ni ateire kibeti haya kiake kiambia arafu arau atacoke na ithue ethe kibeti acoke aturehe arafu haya ni ndamura ndereba gutiri kundu guthi ndo ni ndi piripiri ndi mundu wa piripiri meme king of meme hau ni ndotokere hau ndirauga atiriri gutire kundu guguthio ndereba ndiramura we coko getha kibeti giaku ndiragwa haria mbere yes na miakeo ndutete wira ucio miaka 7 kuria Naivasha ndanyitha mugoteni ni kuharuka ngiaga kona njukite uguo ngigambaga hui andu makehehera tiroka nduikaniti uguo ndacokera na kuria mukana kuria gwitagwo na kuria kimathi ya hindo ndiamenya bara ciothe ndacoka uguo ni koinange hau uguo ndathi ndarugamia mugoteni town center riu ndamenyaga atiriri ha tondu ndereba ni acokire ri ni mwene horoke okurehia ndarugamia ndiramarihia maranjira atiriri ni mekurihite ndereba matari maingira mugogote ndagonera ha yumajo oh my ukahihinywo wega ukando muratagwo ni mutira wa guku onete horoira wahianyo oh my goodness wahianyo nete horoira Uncle John arageithiaga muno ni anake tauni andu makehikicanga ni uguo mai na ingi biu mwega ona ndarabita kurio ritwa we mwega mwanake ona handu ge ndi mwega ri ni wahianyo na muiguaga go wahianyo ri ararigwo anake amamenya na thi mageithanie nao marakigeithania anake tatatu uguo maramukuhiriria wahinya ro iguru wahinya wako ri arajia kwegekwo hindu aregekwo ni eri makimuboraga oh my goodness kagwana mutugo moru ateira ara koruira aya wahianya ageborwo ri iguru ri ithe ndaragekwo ko ni gutheka aratheka wageria wahianya kauga wai riu andu makona atiriri wahianyo ri wai ni magibora na tondu moyo wahianyo akoragwo na ciana ri no ithako ririku na ithako riria rĩrĩa na ciana wahinya kauga wai magibora bia kwegekwo agiboragwo wahianyi maragithaka agiboragwo aracoka agitiganwo nake ithe ndagĩtuĩtwo nyũ indo wahinya nĩguo araugire ma nĩ gũboragwo
Tuma ithako. Ndamuhoya muhe tigiti. Oh. Arori otinde ogithakura muthakaga na ciana ithuona turi irimo muno. Wecibisa. Ithuĩ nĩ gũthaka. Ũka wĩcibice ũrĩa ũka wĩcibice ũrĩa ũkwenda. Ũcoke wanjie gũtĩra atĩ nĩ ũborirwo. Atĩ nĩ ũborirwo. Koguo mũborera wa ira rĩ. Yes. Ndũrarĩ mwega. Gavana nĩ We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.